Ahuri biashara icigo-inĩ iria hinya wa thitima utari uracokereria no hathara maratara kumana na indo ciao guthuka matari na wiki. Thina wakura gwa thitima urambiririe muthenya wa ira ugicungiririo ni kugwa gwa cuma iria ciohithanitie waya mwena wa Embakasi na gucungiriria icigo nyingi cia bururi gwikora nduma-ini. One of the towers gave in the, one of the slums in Embakasi, causing other three towers to give in. Edia anyama mwena wa Kitengera county ni ya Kajiado maugite athareria imatugite digitalika amuku magutinia guthima na kuiga anyama mahuthagira hinya wa thitima na kwaga gwacio ni undu urathie na mbere na kumarituhira na anyama ciao ni ciambiririe guthuka matumbo si kitu kuanikwa tu mali kuna jua inatakanga mali kuna baridi. Unapata ile matumbo kiharibika inakuwa ni hasara kwetu. Sisi kama kampuni tunakuwa tunalia. Watu wa stima tu tunaambia kama mko kwa kazi ya stima si warakishe hiyo kazi ya stima wakuje kutuwekeza waweke stima kwa wana biashara warakishe. Mwena wale muru kaunti-ini ya Kiambu maundu no ta maya ahuri biashara ya inyuthi makiuga aingĩ ao marĩhagwo kũringana na wĩra ũrĩa marutĩte na ũguo handũ-inĩ ha thikũ igĩrĩ gũtirĩ wĩra marutĩte na rĩtana rĩao nĩ kambuni ya Kenya Power gwĩka mĩtũkĩ na gũthondeka kũrĩa kũrabatarania. Ndĩroka gũikaria taũni tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ ndĩrathũkũma. Itarĩ na thitima ndingĩhota kwendia TV, ndingĩhota kwendia thimũ, ndingĩhota kwendia kana redio. Tara hathara nene mũno harĩ ithuĩ. Harĩ niĩ na harĩ mwandĩki wakwa, tũtionete kĩndũ thikũ icio igĩrĩ na twĩna bills cia kũrĩha. Kambuni ya Kenya Power ona gũkĩrĩ ũguo nĩ ĩteteire na kuga ona thĩna ũyũ ũkĩyumĩragia kũrĩ na maũndũ maingĩ maracũngĩrĩrio nĩ a Kenya aregenyũku matarĩ na kĩharĩro na makoretwo magĩthũkangia waya cia gũtambia thitima na gũcihũthĩra na njĩra ingĩ. One of the reasons that the towers fell yesterday was that some of the braces had been stolen. So that is a direct result of vandalism. And that does not happen in Nairobi alone. Akiaria alimwena wa Eldoret munene wa kambuni ya Kenya Power ruhonge-inĩ rwa North Rift Kipkeboi Kipias augĩte nĩ harĩ bata a Kenya kũgĩa na ũnyitanĩri na kambuni ĩno nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mamũkĩra motungata ũrĩa kwagĩrĩire hatarĩ kuorotana. This infrastructure belongs to the public. Kenya Power is a public entity and most of the infrastructure is owned by the government of Kenya. So let's protect it, let's alert Kenya Power. Hadu ni Hakameme TV, de twalia kwa ni Wabui, wa Njuguna.